Nidakugeithia mwirori wa Kameme TV ni mwihoko wakwa no urari magukumia nijetago ngugu wa Karanja Mubui wa Mbare ya Marigo ndakunyita ugeni thiini wa tafara ya Kiigunyi kia wonjoria na ningi ni itanya riakwa no urathi na mbere ukoro kionjorithia jambani ndenyakagwo kanyoni karia gokiraga tene ko karia Kiigunyi kiria kinoru na ningi utamerithite ndatiga kuhanda ni twako tukinyitanira ro ringi nigetha tuthome maundu ngurani megie kuonjorithia na tumenyera tungithi na mbere ko tugithika utonga witu tukiambirita farina ni maingi tuguthagageire no reke tuko tukirora mamwe maria tukwambia namo tafari ni itukiume-ini giki minimum mbeca iria mundu ange-save ni ciringi 200 no riu kuma hau no save ngiri yaku ngima ngiri o kiria we urienda gwika your drive ni egutwaraga ndukambe kurora mbeca muno ati tondu mundu ungiamba kurora ta riu ngiarorire ndirenda mbeca icio the ndingihotire kwambiriria oi kinya ringi wike research ya kambuni iria irakwenderia tondu ni mukiguite na kambuni nyingi cikoretwo ciikuo nacio bado no cira fraud Kenyans mbeca cio iria andu manogeire riri ni ikireka ria mbere ria tafarira ya Kiigunyi kia wonjoria ngwiraga tuthiga na mbeko tuguthomithia maundu ngurani megie kuonjorithia na maita maingi ni ngwiraga ni ati tukunagia kwaya miatu kwanika ona watho ya tukakundira uguthi na mbere ukoro kihuthira hingo ciothe tukuonagia uri uguthi na mbere kugitherema na ukiu nikio kiriko gitu nawe tugatiga maundu maku mothe matuka makugacira hingo ciothe ni maingi ni ngwiraga ni ati koraniria ni kwendana thie na mbere kukijaria kwetukira Kameme TV Kenya yo ni Facebook no nyandikire ndumiri nguhi kwetukira 21182 onigiro thini wa Twitter Kameme TV Kenya #Kiigunyi kia wonjoria ugenda kwa nini hamwe na no arinirie na ni kwetukira ngugu wa Karanja MC fan page ya FB nigo cokia ngatho cia mwanya muno muthenya umuthe ni ngwenda tukorwo tukiaria uhoro wigi jaza wallet ndiukanirwa igwa ritwa riu ni wega tukorwo tugikimenya ura tungithi na mbeko tugikira ciringi muhuko na tondu ingihota gukorwo ngeria ciige jaza wallet tuna mugeni ukite thiini wa muthenya umuthe nigetha kwa gitutarire tungithi na mbeko tugikira ciringi muhuko na ndiona ni akinyite haya ngwenda ugeithie mwirori wakwa mwire wira uria ukoragwo ukiruta thengio muno Karanja niĩ njĩtagwo Major Retired David Karao na ni chairman wa King's Pride Properties ni wega muno kwi mundu hihi watugana nyuri rita ria mbere na ndari akorwo kigwo wigi King's Pride ri ungimutaria mukorwo mukiruta wira uriku King's Pride Properties tukoragwo tukiruta wira wa gwaka nyumba twakagira Kenyans nyumba tukamenderia so tukoragwo tukienda ku house all Kenyans muthenya umuthe ni ngwenda ujisikire tukorwo tukiaria uhoro wigi jaza wallet hihi jaza wallet ni kuga atia jaza wallet is a self-help organization ndathondekeire athuri agwito na nigetha makahota gukorwo magiteithika koguo ni tuli na mubango wa one gukorwo magisave secondly gukorwo tukimethera maruni na koguo jaza wallet is a scheme ya guteithia andu gutuikaga ritwa ria undu ni rionanagia wira uria urutagwo ni undu ucio ningiona mwiko no wigira ati ngarite namba ni ya muici kiugo jaza wallet ri ni kuga tena mukina kiatia kiu ni kiuria kiega athuri acio ndoiga amuruka Council of Elders ni tukaraga thi nao every month na tukiaria nao ni ndamerire ati no nyende iveti ciao igakoragwo ati ti iveti cia gukua kibande na kura ni kiveti gia gukorwo kina mbeca nigetha muthuri akaiguaga no rugari uria wagire ukona muthuri koguo twakiaragio horo wa kuyuria kiveti tugioka map with the name ya jaza wallet koguo ni kuyuria mbeca wallet-ini ni ngure muno makire tuko tugiciria uhoro wigie reciria tarire ti andu ingi muno mangihota gukorwo makiuma na reciria tarire gukorwo magiteithia andu hihi no nyende tutaririe reciria tarire riumire naku reciria riu ni ndi muhuri wa biashara na Ngai ni agikoretwo akindeithia na ni ngoretwo ni rimwe ndi guthii gwitu gicagi-ini ndaigua uru muno ndacemania na andu kona mundu no kumuhe uramuhe kindu na uguo tiguo kwari tondu na riria ndari kamwana kanini ndonaga athuri agwitu mena mari athuri mekindeire
So in the process riria athuri aya twaikarire thi nao ni ndaiguire ndina rĩrirĩria mũno rĩa kuma to give back kana gucoka makinya-inĩ wone athuri tondu rimwe na mĩario ĩrĩa tũkoragwo nayo no mĩario ona rĩngĩ to mũhaka ngorwo nĩ mbeca ndĩramahe na ngamahe a lot of exposure koguo na njĩra nguhĩ rĩciria rĩrĩ rĩokire nĩ ũndũ wa kwenda gũteithia andũ a gwitũ ta ũrĩa my father ona akekaga ari mũtongoria wa kahũa nĩwe warĩ chairman wa Muruka Society for many years. So I think I'm for the footsteps yake. Nĩnjũĩ o ũndũ ũkĩambĩrĩria nĩ kwĩna andũ arĩa ũkoragwo ũrongoreirie hihi watargetĩte hĩndĩ ĩrĩa wakoragwo ũkĩambĩrĩria ũndũ ũyũ? Nĩ tũkoretwo tũgĩ-concentrate mũno na maũndũ megiĩ ũrĩmi ona gũtuĩka ona exposure ya ũhoro wa biacara no ndĩma-exposete na nĩ ndwarĩte andũ aingĩ magathomithia athuri acio maũndũ maingĩ. He mũthuri ũmwe warĩ director of industries wĩtagwo Kĩmũrĩ nĩ okire na akĩmathomithia ũhoro wa one village one product na athuri acio kuma hau nĩ ndĩmatwarĩte kũndũ kũingĩ kwĩna ũrĩmi tofauti na nĩgetha ona magakinya nĩ marajaza wallet rĩ arajaza wallet no nĩ aramenya ũrĩa areka nĩgetha wathi wakomba rũni rũrĩa ti rũni rwa gũthiĩ kũrĩa thigũkũ nĩ rũni rwa gũthiĩ rĩngĩ kũgũra kagombe gaku nĩ rũni rwa gũthiĩ hena product ingĩ ta herbs ciĩho na ciĩtagwo mint na kĩ na nĩ thiaga out of my business schedule ngamethera nginya market ya indo ici na ucio nĩguo ũndũ ũrĩa ndĩrenda atĩ wĩna kũrĩa ũraruta mbeca wĩna wĩra ũrĩa ũraruta na wĩna kũrĩa ũratwara product ĩyo koguo ucio nĩ ũndũ mũbango ndĩrona tũgũkorwo twĩna ũgũteithia athuri mũno makĩria na ndacokire ngĩingĩrĩrwo nĩ atumia na andũ arĩa matarĩ a kĩama kĩu na twacira na athuri tũgĩtĩkĩra atĩ ũndũ ũcio no tũhingũrĩre andũ a nanja. Nĩ ngũkorwo gĩtũtarĩria hihi o toguo wakorwo kiuga atĩ tinyandanyo nĩ gũtigĩra atĩ nĩ mwateithĩria mũthuri gũkorwo agĩkĩra ciringi mũhuko hihi nĩ maũndũ macio marĩkũ macio mũkorwo mũgĩka nĩgetha gũtigĩra atĩ mũthuri ũyũ nĩekĩra mbeca thĩinĩ wa wallet-inĩ yake? Kwĩna cio ta rĩu hena already athuri arĩa acio ndakwĩra makoretwo magĩthiĩ makonio products ũgũthondeka na within 2 weeks the product icio nĩ enough kũhe ng'ombe. Ta rĩu hena product ĩho yaumaga about 10,000 na nĩ kũhota kũfeed ng'ombe ciaku every other within the month na wona weka mathabu mau rĩ mũthuri ũcio akona nĩ arĩtigagĩrio mbeca na of course nĩ gũkĩrĩ ma expert marĩa moka makamahe ũhoro ũcio personally ona kono nĩ maga ĩyo ti expert yakwa. Nĩ tikĩte ũndũ wa mũrũri ingĩ ũrakorwo agĩtũĩrĩra nĩ ngwenda mũno makĩria ona ũkorwo ũgĩtũtarĩria hihi nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩkorwo akĩjoin thĩinĩ wa jaza wallet kana hihi mũratargetia tu athuri tu hihi mũno naitanya atĩ hena mũndũ ũngĩ ũkorwo akĩjoina jaza wallet? Nĩ kwagĩire pressure tondũ atumia nao nĩ maiguire matigĩtwo nja na ona andũ angĩ matarĩ hihi gĩkundi-inĩ gĩkĩ na twacira nĩ tuonire atĩ kĩrĩa tũreka nĩ kwenda gũkũria itũra ti a specific group of people koguo rĩ athuri aya nĩ metĩkĩrire atĩ nĩ tũkũ accommodate nginya andũ a nanja tondũ andũ acio ta rĩu ona ndathiĩ ndamacarĩria market ya herbs icio ndĩrauga rĩ ona mũndũ ũtarĩ wa kĩama gĩkĩ rĩ angĩthiĩ acireme rĩ onake nĩ aimbĩrĩria kĩ koguo jaza wallet nĩ twamĩopenire kũrĩ andũ angĩ so long as mũndũ nĩ arameet the conditions iria tũrekĩra na ndaragĩũka gũgĩthũkia maũndũ marĩa already twĩbangĩte namo. Nĩ wakorwo kĩgweta atĩ nĩ kwĩna condition iria mũkoragwo mũigĩire andũ arĩa megũkorwo makĩjoini jaza wallet hihi no tũtarĩ nĩgetha ona mũrũi ũrakorwo agĩkwĩrora nĩ ũkorwo akĩmenya atĩ nĩgetha njingĩre jaza wallet maya nĩmo makinya marĩa abatiĩ gũkorwo ngĩrũmĩrĩra? Nĩ atĩ mũndũ nĩ ekwendwo akorwo oke na atuĩke member wa jaza wallet na wambĩrĩrie gũkorwo ũgĩka savings ciaku and then kuma hau of course nĩ ũrakĩbatarĩkana ũkorwo wĩna mũndũ tũĩ ũrakũmenya
nigetha agikinya hindi ati ni turakuhe mbeca ri tutirage gukombera uguo kwi mundu uyu ati uri undu wikaga ni utwaraga iria nderi ni ureithagia nguku cia kienyeji ni wendagia gadamia o mundu uria wikaga ringi we uthondekaga mithikiri kana kibikibi all those things ona andu a boda boda ne tukota kumagurira muithikiri maundu maingi so long as ni undu uroneka na hena mundu ungiuka na uige ucio ni tumui na guku ni kuo kwao no akorokeria mundu na fataro korwa gicifu mbeca thini wa jaza wallet nigetha akorwo consider mutaratara-ini ria mukoragwo mweneyo hihi no nyirutarie murori wakwa mwire arafataro korwa giciva mbeca ta cigana thini wa jaza wallet uria ngukwirite aya ni arimi anini koguo minimum mbeca iria mundu angisave ni ciringi 200 no riu kuma hau no usave ngiri yaku ngima ngiri o kiria we urienda gwika no gutire mundu hingagiririo ja tondu agikorwo mweri mugima ndurona 200 ri weka undu urenda kwamba guthomithio ni wega muno no akorokire horo wigi maroni na icanya nyu ukorwo mugitithiria atio na Mukenya munini hota gukorwo akiambatira na gikinyukia hihi ni muri na mithemba ngurani ya maroni murakorwo mukihe andu ame ukorwo makigira thiini wa jaza wallet hena tofauti na ati andu aya ni andu aingi ni andu aria matakoretwo magithie bengi kana mundu uyu agithie bengi ti mundu wina regular income uri ukurorwo ni the normal processes iria andu a bengi makiroraga no haha uririkane ati bottom line kana kindu kiria kina bata muno haha ni guteithia mundu uyu koguo angikorwo tari ure income yake ti regular muguikara thi nake atarwo ni andu aitu na akorwo akimenya haha ni ngugarurira o nigetha undu uyu wingirane koguo ni loan friendly na andu acio arimi anini andu ingi muno aria murakorwo mugitarget ni andu aria mekoragwo maria muhuko munini kono njitikirio njugi uguo kuguo hihi ni mundu rafatara gukorwo angikorwo ni roni ya roya arenda roni ekuya na hota gukorwo akiruya na ihenya muno hihi ni mutete gukorwo ati mugithondeka ati mundu oka kuya roni ni gukorwo akiona roni ru na njira ina ihenya kwina approvals approving committee ikaraga thi once every week koguo roni rwaku wa apply akorwo no wahitukirirwo ni muthenya ucio wa wiki ino ni uramenya wiki iyo wengi wina mbeca na no tugugithie tugicenjagia ona tariu no turagia na ne turageria ne hena platform turageria guthondeka ni ukiwe maundu riu no matuikete digital koguo at some point ni gugakinya hindi ati ona ringi ukiri applyaga nake uri applyaga kana ku limit your savings through the phone but right now situation ni ati we are turameka uguo o kiumia maita maingi muno andu aria megukorwo makiaruni no uria tukorwo tukimenyera tukiona ni ati nigetha mundu akorwo akiaruni arabatara gukorwo ingi agitwara title kana ngari security ya undu ucio hihi nyue maroni manyu hena maundu maria murakorwo mukira mundu ni kurehe security nigetha akorwo akinengerwo roni riu murimi munini ungiambiriria kumwitia riu ningi umwire rehe title yaku rehe ki uhoro ucio ni ukumurituhira riu andu aya no o wenyewe no magarantianaga magathi makanyitana group ya andu 3 kana 4 magakorwo ni maheana guarantee iyo na mundu ni aroiga atiri ndoera ni da guarantee ngania tondu angigaga kuri hari ni ngathio kwao ni njui ni ari ng'ombe ni ari kaburi ena nguku ararima ena igwa kianda depending na mundu aroya mbeca cigana koguo again aka ni ka difference keho kumania na vengi cia kawaida kiria gigukorwo kiho security ni ta muno kuonania ati onawe ukiri undu wikaga no security nene ni andu aria mukoragwo nao thini wa aria marako guarantee ni ngwenda ukorwo gitariria murori wakwa nigetha akorwo akinyita hihi munengera roni hihi muramunengera nigetha akorwo akiriha na kahinda kaigana atia kana hihi ni muramunengera kanya ati undu ekuriha roni ru kahora nginya arikiririe very good riu ningi na hau no handu hangi tondu ni case by case kwina mundu ungiuka auge nie ndirenda guthie thie ngure kina na kindu kiu ri ni ngunidi
mĩeri ĩrĩ gĩgakũra kana o mũndũ ena situation yake tofauti. Koguo aya haha naho repayment period could depend na plan yaku ĩrĩa wĩnayo ya biacara, but to be very specific, no ũkorwo wĩna mĩeri 6, no ũkorwo wĩna mwaka mũgima, kana ona ihinda inene gũkĩra ũguo kũringana na nĩkĩ woya. Hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ na mbere kũhĩtũkĩra marũni nĩ tũgucagĩrio nĩ njoherera ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa kũrĩa tũrathiĩ kuoya rũni. Hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria hihi njoherera cianyu tondũ no ũkorwo mũrakorwo mũgĩtargeti mũndũ ũrĩa mũnini rĩ, njoherera cianyu mũrakorwo cihana atĩa? Ona ũcio naguo no ũndũ ũngĩ, tondũ o ũrĩa ngiugire ĩno nĩ plan ĩrĩa ĩho nĩ ya gũteithia andũ, koguo ona marĩhi mau kana interest onayo ĩthĩ, no nĩ gũkorwo atĩ interest ĩyo ningĩ wona yoka ĩgũcoka nayo ĩingĩre ho ĩteithie ningĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ nake ũrambĩrĩria. Koguo nĩ fund gũkorwo nĩwe ĩrekũria, na o ũrĩa ĩraneneha noguo ĩrathiĩ kũrĩtie ningĩ andũ arĩa angĩ. Hingo ciothe tũkoretwo tũkĩoya marũni maitũ kuma kũrĩ macako na kũrĩ na mabengi, na hihi no nyende gũkorwo ngĩkũria hihi nĩ atĩa hihi jaza wallet ĩrakorwo ĩgĩka mũgarũ na ũrĩa andũ arĩa angĩ tũkoretwo tũgĩka, kana hihi nĩ kĩndũ kĩrĩkũ kĩa mwanya mũkoretwo mũgĩtũrehera mwe jaza wallet tũtarakorwo tũkĩona thĩinĩ wa mabengi marĩa twĩna mo kana thĩinĩ wa sako iria twĩnacio? Tofauti ĩrĩa ĩho nene nĩ atĩ mabengi kana saccos na nĩ makoragwo men interest nene onao nĩ hena biacara, but for us interest nene nĩ gũkorwo atĩ nĩ gũkũria andũ acio anini, na koguo nĩkĩo hena flexibility kana flexibility na gĩkũyũ nĩ mĩgariũrĩre, nĩkĩo hena mĩgariũrĩre mĩingĩ mũno mũndũ ũyũ agĩũka gũkomba. Koguo ti ũrĩa mũndũ okaga ũgathiĩ harĩa kairĩtu gagakwĩra ĩhĩ gũkũ tũtikombanagĩra no ũkainũka wĩyũrĩtie ono kumaga mũciĩ nĩkĩ. Haha ũgũka waheana rũgano rwaku no nginya ume kũu wĩna solution. Rĩngĩ nĩ ũkwĩrwo ĩhĩ nĩ ũkwamba wĩke ũũ mweri mũgima kana kĩ, no ndũngiuma kũu wĩrĩtwo we ndũqualifyĩte. Gũtirĩ kĩndũ ta kwaga gũqualify. The only reason ũngĩkorwo ndũragĩ qualify nĩ ũngĩkorwo wana gĩkombo gĩa gũkĩrĩha. Rĩu we nĩ ũgũkĩoneka nĩ ũretigĩrwo, nĩ ũracokia andũ arĩa angĩ na thutha. No angĩkorwo nĩ ũretĩkĩra guidance iria ũkũheo na nĩ ũgwĩtĩkĩra maũndũ marĩa ũkũheo ũtaro namo, then hau nĩho wagĩrĩire gũkorwo. Hau nĩho tofauti atĩ bengi ciĩna maũndũ ituĩte itua atĩ ũũ nĩguo twĩkaga maũndũ na tũtigarũragĩra. Ithuĩ nĩ tũragũthikĩrĩria mũno na tũgakũhe solution ĩraingĩrana na ũrĩa we wĩkaga. No nyende kũrwo mũno makĩria nĩ tondũ wa mwĩrori ũrakorwo agĩtũrorera ona ningĩ aragĩria ho hihi moguni ma gũkorwo ngĩingĩra jaza wallet nĩ marĩkũ? Benefits cia join jaza wallet nĩ atĩ wa mbere kwĩna motaro maingĩ mũno ũgũcemania namo, atĩ ona ũgĩcoka gũtuĩka nĩ ũgũkomberwo mbeca, ũrakomberwo mbeca ici wĩ mũndũ mũũgĩ gũkĩra ũrĩa ũrarĩ ũtanoka kũu. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ terms citũ kana mũtaratara ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ mũtaratara ũtarakũhinyĩrĩria, tondũ tũrorire we ũrĩa mbeca iria wonaga kana wĩra ũrĩa ũrutaga na ũkagĩa na njĩra tũkeingĩria thĩinĩ wa ũguo na tũgakũhe terms ta icio. Icio ti maũndũ ũngĩthiĩ wone bengi-inĩ cia kawaida. Na ũcio ngwĩciria ĩyo nĩyo strength ĩrĩa nene mũno twĩnayo. Hihi nĩ njũrĩ na tũkorwo twĩna ciũria nyingĩ mũno kuma kũrĩ mwĩroreri, nĩ njũrĩ no gũthiĩ na mbere na ngĩũrio ciũria nyingĩ mũno, no kĩũria kĩmwe irathiĩ na mbere gũcikĩrio nyingĩ nĩ atĩrĩrĩ, hihi nĩ mũrĩ na matanya ma gũkorwo mũkĩnyagarũrũkia motungata manyu kũndũ guothe bũrũri-inĩ? No twende mũno, na ona ta rĩu hĩndĩ mwĩrĩga gũtũkava na thengiũ hĩndĩ ndaririe ũhoro wa jaza wallet kũrĩa Mũrang'a, nĩ ngoretwo ngĩhũrĩrwo thimũ nyingĩ mũno nĩ andũ makĩnjũria kana no tũthiĩ kwao kana ũhoro ũyũ nĩ wa Mũrang'a peke yake. Kenjuge maũndũ mothe mathiaga na makinya. It's a challenge. Ũndũ ũcio nĩ ndĩraiguire wĩ kĩũndũ kĩa ndaigua
nĩ tondũ ũcio ũrendwo teng'ere gũkĩra ũrĩa nginya ndĩreciragia na kũrĩra ndatũraga kwa mbirarũ tweragwo atĩ no nginya ũke-adjust na kũringana na maũndũ ũrĩa moka. Rĩu koguo rĩ nĩ ngũgeria I also njethe investor angĩ tũngĩruta wĩra nao kana andũ a wendi mwega, mũndũ wĩna resources ta icio nora wĩna ngoro ĩyo ya wendi wa gũteithia mũndũ mũnini, tondũ interest itũ nĩ gũteithia mũndũ mũnini onakorwo of course tũgũkĩambĩrĩria mũciĩ harĩa haitũ mũrũka kandara tũthiĩte ũguo, no tũngĩgekora twĩ Kenya ng'ima rĩ, kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ atĩ mũndũ wothe mũrĩmi mũnini nĩ athiĩ okĩrĩte. Ndĩrakwĩraga niĩ gũtirĩ obici itathiaga, nĩ thiaga obici cia nene othe, no ningĩ ũngĩngora rungu wa mũembe ona ndũngĩciria atĩ ũcio nĩwe ningĩ ũrarĩ mũkawa ũrĩa mũnene mũno Amerika. Nĩ ngwenda ngorwo ngĩoya kanya gaka ngũnenge nĩgetha ũkorwo ũkiuga ciugo ciaku cia mũico kũrĩ mwĩroreri, na hihi nĩ wega no ũkĩmũtarĩria angĩmwenda angĩmuona kũ. Thengiũ mũno mũthikĩrĩria, ngwĩciria nĩ wakĩigua maũndũ marĩa twĩkaga na nĩ tũhingũrĩte obici harĩa Keno, na ũngĩenda no ũke na ũgĩe mataro maingĩ ma Jaza wallet kuma hau Keno. No ũngĩigua piu wĩna ũndũ ũngĩenda kwaria na niĩ in person ta Karanja wa Karau, namba yakwa nĩ 0722 531212. Hũthũ mũno 0722 531212. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra na kuona kanya ga gũkorwo tũtarĩria maũndũ maya. Na rĩna mamũrori wakwa nĩ akorwo kiugo horo wigi Jaza wallet ũndũ ũtaraiguĩte na nĩ akinyũkia ikinya rĩa mwanya. O toguo ndaiga mũrori wakwa nĩ atĩ nĩ wathomoroka ũndũ itanya ritũ na ihoya ritũ nĩ ũkinyũkie makinyano ma kĩwonjoria, tũtigĩrĩre nĩ wekĩra ciringi yaku mũhuko, no rĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũtahũmũkagwo. Tũtikĩrĩ twambe tũkĩrĩra hanini tu, tũgũcokereria tũthiĩ na mbere.